Gatho mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV tafarira yake muri kiambiriria no ningi ni wega twambe tukurehere mohoro maria maratukinyira metha-ini itu ya mohoro gwa ithaa riri kuria President Uhuru Kenyatta ni athingatite honge cio gitiri bururi-ini ithie na mbere na kurutithania wira hamwe na mihango ya kugacirithia ugitiri miene tiganite ya bururi. President aritie hindi ya igongona ria kwamukira ruhonge-ini rwa mwanya rwa kuhitithania na rwa kuhitana na wiki nae maabitha aria marikitie mathomo mao kambi-ini ya Kamanga county ya Samburu kuria eranirie ati thirikari ni hotorete kunyitirira maabitha aya mabataro-ini mao niguo kugacirithia tururire kana mirutire yao ya wira. Igongona riri maabitha 256 niyo mamukiritwo